GIIKARO-ini na makiria ya mabarothi 40 aria marũgamĩrĩire bũrũri wa Kenya mabũrũri matiganĩte niho munini wa president RIGATHI Gachagua tarĩirie bata wa mabũrũthi aya kweheana igana kwa igana harĩ gũtigĩrĩra nĩ mahota kũmathĩra bũrũri wa Kenya umithio wa kĩmbeca. Kũringana na Gachagua, nĩ kĩbarũa kĩa mabarothi aya gũbacĩrĩra kwandandũra thoko ya indo iria ciumaga bũrũri-inĩ wa Kenya nginya mabũrũri-inĩ ma nanja. Kenyan produce is highly sought. But I've traveled to many places. Our presence is not there. And there is nobody else who's going to do it. It is yourselves at the embassy. We want you people to help us to market our coffee, our tea, our milk, our meat, our avocado, our miraa, and let us get our space in the world market. Hamwe na ũguo, munini wa president no endekithĩtie mekĩrĩre mĩeke ya wĩigithia ya ĩmwe kwa ĩmwe na oho ngirimiti cia gũthondeka mĩeke ya mawĩra nja wa bũrũri. Ũyũ arĩ ũmwe wa maũndũ marĩa President William Ruto akoretwo ekĩrĩire ica ikuhĩ. Please let us pursue relentlessly labor migration agreements and mechanisms of how we can create opportunities for our people. We have 6 million unemployed people, young people in this country. And I'm sure if you guys put your might to it in the proper way, there is great and huge opportunity for our people. Gachagua no ugĩte mabũrũthi aya mekũgerekwo KABIRU kũringana na mawega marĩa mahota kũmathĩra bũrũri wa Kenya, akĩagĩra kĩene ũbarũthi ũtararehera bũrũri umithio o wothe. Mwandĩki ndundu-inĩ ya Minister Masiwanja akiuga mabũrũthi nĩ marĩtanyagwo gũcokia riboti ya makinya marĩa makinyũkĩtie arĩ gũkinyanĩria ngirimiti cia kũmatia ngwatanĩro na mabũrũri mangĩ. In a year, there must be a shift. Your continued stay to wherever you have been posted is pegged on increasing the volume of trade. If you go there, you don't increase trade, you have no business being there at all. That's being truthful, because it's important I tell you. There must be a change. For Cabinet to receive concrete information, it must have come from the grassroots, it must have come from the missions that we have out there, and we will be looking up to you to provide that information so we're able to monitor whether are we on track, are we achieving the deliverables in a timely manner. Minister munene uria nawe Minister wa maundu ma nanja Musalia Mudavadi nĩakũranĩte bata wa Kenya gĩkĩro-inĩ gĩa kĩmabũrũri, akiuga ũyũ nĩ ũmwe wa marĩa mabarothi mabatie kũhũthĩra arĩ kũgucĩrĩria aigithia. Kenya is now being quoted in strategic documents of some of the key global players. The US, around their security documents and what have you, Kenya comes in. This is an opportunity also for you to isolate these things and magnify them to our advantage. Your mission is baba yangu na mama yangu, they are the best. I have no other mother, I have no other father. Who is this man who will talk bad about his mother? When people say we want to hit 2 million mark, 2 million is nothing in those. So we'll be counting on you in terms of really working with us together. Ministeri angĩ mauma gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ hamwe na Minister wa Ũgendi Alfred Mutua, Minister wa Thothaitĩ Simon Chelugui, gatagatĩ kangĩ.